Vyo na thayo gwitu ni muingi taguo andu mawihumbite taguo no turakina gacira kidogo uguo no kauti gathuri uria andu magikara thi magagicira no na bidani bidani we mukurino ne barisia wa ndaro na manyitanite na wa ndaro uguo tondu kwao nao kihumo kiao ni kuria gicopo bidani muhonoki tumwita bidani muhonoki nigetha kukiu ni etho bidani muhonoki ni wa haria wa nyama o mariganitie au na nduka ya wa mso au uguo wa nyama eu bidani ri iu agitutariria ri kwari Wednesday tondu ni last day Wednesday ri agitwira ni onete kigathiririo watu kanu kuna kigathiririo giekiritwo kia muiretu wandikite ngatheti akauga we ni mutongu no ni arenda partner tondu mundu ti muti tondu mundu ni gwikara uguo atekugucia uria ungi tondu muti no guo gituraga haria wakihandirwo riu mundu no nginya agitambũrũkie moko riu muiretu ni andikite ngatheti na atu ni akatheti kau rich mutumia rich akarika ni mutongu na ni wa kuria Milimani na Ikuru akarika ni mutongu ni ari indo ciake ni ari mbia we arenda mundu mwega ma guikarania na mundu ucio akorwo eharirie guikara maica ma goro na ubita ni agatwira atiriri araugite nginya hau ni arenda mundu wina nginya driving license toni akumuhe ngari ni ndakiri ni una hinya tondu yakwa ndi ndagituraga itegutwara motoka na ningi nirandikite umuritu ucio mundu kwenda ndu tocio ambate kuria Milimani ya Nairobi kule kwa Itonga ya Naikuru na akauga wega biu haya arenda mundu mwihokeku mundu tari kimaramari na ni ndakiona atiriri na ni tondi kimaramari kia wendo ri ni ngugite mweke uyu kweri ntondu Ngai araga opportunity one sinya laihuni na mwenene no akinya tono na mundu no wandikite mimi ni tajiri nataka mwanaume wa kupenda naye anipende na nito kupenda tena yori nitinga hange kupendwa turakimuri ugigithie injage kira dakona onge katia halafu nita vile tu utakira bana ngako dai Alira tu utakira bana ngako dai kikora bagi nenda ukitona Julia nikini ngumwene no gachuka kidogo nangira ndamba chakugwa kekula Milimani ani madia kwa musino uri aragitaragiria nangikingira no ndiambira ukimwana ngigo handu kanyumba-ini ndikirwa riu ntukwaria nake ari mweno nani mweno twaiguana ri riu ofisa ringingira mucii riu ngiamba ngitonyoka nyumba kiha murango-ini halafu githe tigwo akingirie kuu na nindiriona gasikati akaigo muiritu uyu urekira sikati uku nani gwarandika wega ri na ngiorio ngirwo ni interview ngirwo majina yako ngiuga Bidani Muhonoki kutoka Mzee wa Nyama umefanya kazi gani na riu ni muiritu anjareria ngamana nilikuwa nafanya municipal council nilikuwa driver tractor umeshaoa ni audira mweniri oya na mutumia yani audira mweniri hata sijawahi karibu kitu kama hiyo direda saizi ndio mimi natafuta kijulia kala Julia uko na watoto hata sijawahi jaribu kitu kama hiyo tujike bugwetera siara cia kwana niciwe kaine teru muceruri gitwe kaine ni mwenje wa pangistiri ya pale na gutire mundu utamui amenya aikoi ni ira wa muceruri na ni muceruri ngumona Ikuru mie kakwira ni ndakuria ciuria ndamu unajua kupenda ndamu ya kama simu Julia unapenda wimbo gani ndamu nalongero itawo wake up live like a devil in the morning rock country and when you come back like an angel namanya watato nani no arauga ni sawa kwa ninge cia githungu riu arakinjira welcome to matrimonial home na ndirana ngiro tari ngingire
Koingĩra rĩ Ngai mũtino ũrambĩrĩria hau ndĩrakorire mũndũrũme wĩigana atĩa ebunja rũgĩ ũrĩa wa kayũ ndĩrakorire ũngeithia tu na guoko ũguo ndĩraiguire ciara ciĩna nginya njohero kĩara kĩrĩa kĩnene gĩa kĩigana mũtwe wa mwana gĩa guoko Ginya na ndĩramũria atĩ msichana mwenye alikuwa anaongea na mimi yako hapa ndani ajira sikia huku mimi si mama yako ndĩrahũrwo ikofi ndĩramũria hii ndio mapenzi mmekuwa mkiniuliza maswali anajua hapa kuna bibi yako upende ndĩrahũrwo iteke ndĩragũra kanyũmba kangĩ rĩu ka mwanya kena mũkondoro wa ikunia Leo hii ndio kazi yenye tunafanya Nakuru. Leo piga simu nyumbani itisha pesa. Ndio nidakiri naambia. Nini onaira mathina ku aracoka nginya githikati kire araruta. Aratuona mugutho wa dini wa makamba. Aracoka araruta nginya feriti ndio na ni mundu analia maundu anakorwo nginya njera tondu nginya ndacio cia banga cihoire ng'ong'onanda. Ni mundu anatemango. Kwaja hena kirema kĩmwe kĩramakagia biũ gĩ gĩciri-inĩ kĩa ng'ong'o kĩu nĩ kuona nĩtatemetwo na ithenya rĩa kwĩyakĩra ndĩrera Jehova ta mũini ũrĩa ũgwĩtwo mũthĩni wa Ngai haha Jehova wanduta niĩ ndikariganĩrwo ndĩrera gũitinda pesa nyumbani milioni moja ama tukuue Gacia niĩ magweta Gacia rĩu ndĩramenya nĩ hĩndĩ na ndĩrona gwetio tindo ndĩramenya nĩ ngũragwo ũreka atĩa ndĩrakĩhũrire chairman wa kanitha ongĩhũragwo ndĩramwĩra chairman ndĩrahũrwo rũhĩ ndĩramwĩra chairman nĩ ngũragwo ndĩramwĩra njerere ngirigana andũmanĩra handũ hana aranjĩra rĩu no icangithirio kanitha na mũtumia akwa agĩthomaka na ndĩramũria wacangithia kanitha nawe tondũ nĩ mũtwe mwega rĩ aranjĩra no nginya icangithio kanitha na mũhunjia erwo nĩ ciakĩ ndĩramwĩra rĩu ũrakĩnjĩra ũrĩa niĩ ngũthiĩ tondũ ndĩrapũrahĩte gwetha mũhiki aranjũria githĩ ndũrĩ mũhonoku ndĩramwĩra ĩ no nĩ ta ndĩragĩterethire